My administration will complete a central master population database, which will be the authentic single source of truth on personal identity in Kenya. And this database will contain information on all Kenyan citizens, as well as foreign nationals residing in our republic. Harĩ kĩrĩa aroneka tarĩ kũhingia mĩario ya President Uhuru Kenyatta ya thikũ 9 hĩtũku, Akenya matigweterera ihinda iraya kuona ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra, amu mĩnĩstrĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ithũrĩte atĩ kwa ihinda rĩa thikũ 14 ciũkĩte, wandĩkithia wa andũ rungu rwa mũtaratara ũyũ nĩ ũkwambĩrĩria. Huduma namba hauna choice nyingi. Huduma namba ni lazima kila mwananchi apate. Ukiangalia sheria yenye imerekebishwa juzi, inamaanisha NIMS imekuwa sasa registration system kama ile ingine yote ya ID. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ĩyo Karanja Kĩbico, wandĩkithia ũyũ kwambĩrĩria kũgerio kaunti-inĩ 15 kwa ihinda rĩa ciumia 2, na angĩkorwo nĩ ũgũkinyanĩra ũtheremio kaunti-inĩ ciothe 47, wandĩkithia ũrĩa ũtanyĩtwo kuoya thikũ 45 kũrĩka. Pia kwa mwananchi mwenyewe itakuwa vigumu sana kwenda kupokea huduma ya serikali kama una hiyo namba, juu system nyingi za serikali zitakuwa zinaitisha hiyo namba. Mũgarũ na riboti cia hau kabere iria iraugaga mũkenya arĩbataranagia kũheana DNA yake hamwe na indo ingĩ nyingĩ, Kĩbico nĩ ateanĩirie ndeto ĩyo ta mũhuhu na kuga indo ta mbica, irore cia ciara ciothe 10, ũraiya, namba cia kĩbandĩ na iria cia motungata ngũrani, ikĩro cia gĩthomo, ũndũ ũmwe na mangĩ ma maũndũ marĩa mũndũ andĩkaga rĩrĩa araheo kĩbandĩ, arĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩbataranagia. Tuko na program kama serikali ya third generation ID, na hiyo third generation ID, ID ile juu itakuwa ku overhaul ID system yote ya serikali. Tunafikiria in the next 3 years tukimaliza tusafishe na huduma namba ikuwe imekuwa imelainishwa kabisa, basi hiyo step ingine itakuwa ni kuweka hiyo huduma namba information kwa ID. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ nayo ndundu ya mamĩnĩsta ĩtũkĩtie ũiguano gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Njeremani harĩ waki wa ceceni ya gũthomithania mathomo megiĩ gũtegũra nduthũki, ceceni ĩrĩa ĩgwakwo na mũigana wa euro mirioni 1.8 mwena wa Embakasi. Gĩkĩ nĩkĩo kiuma gĩikaro kĩa mbere kĩa ndundu ya mamĩnĩsta mwaka ũyũ rungu rwa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Kamau wa Mwangi.